Ritana riri rikitio hindi ya tabarira ya kurumbuia atumia aritũ thibitarĩ-inĩ wa Leruta level 4 Dagoretti ya Rũgongo, na kuria maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mateterithirie bata wa gũthingata ũgima mwega wa ciana na manyina hindi ya karũgendo ga kuoha nda na thutha wa gũtanahĩrwo na twana. Program teno tumĩkĩte nĩgetha at least tũcenjie ũrĩa andũ monaga about public hospitals kana ũrĩa meciragĩrĩria about public hospitals. Tumere ya kwamba no moke public hospitals na magĩe services njega na tũmonie wendo bado tondu nuratara mutumia enada kana mũritũ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno kĩmeciria na nĩ atekaga time gũkorwo akĩheka mweke we mwenyewe na nikio gitumi twanjitie program ino. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Leruta Alice Ndigwa akiuga ikinya rĩa mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ atumia aya nĩ mateithĩka na njĩra gũtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ ma mũingĩ marĩ na ndawa o hamwe na indo ingĩ cia bata cia gũkinyanĩria ũrigitani wao. About the mistreatment for pregnant mothers, I would hope so that is still not happening, especially in the public hospitals. But what is even making it more efficiently here is that we've been able to have the CHPs and the community be able to play a role together. And with that, it makes it almost very pivotal to be able to have the services be brought right down to the outreaches and the inreaches that the community is also able to do. In collaboration with the hospital staff and the CHPs, we're able to do a whole lot more. Aria mamũkĩrire motungata maya nĩ matũgĩirie makinya marĩa makinyũkithĩtio nĩ thirikari nene ya kaunti ya Nairobi harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Nĩ maragũteithia na njĩra nyingĩ. Wa mbere gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha onake, inya scanning, gũthimwo, everything ni free na nĩ marakũrora wega no tungata mwega biũ. Tũmonagia wendo na tũgeka kĩndũ gĩtagwo respective maternal care na CHPs bado nĩ mathiaga in the community mobilize na kwĩra atumia atĩ thibitarĩ ya public bado no ũthiĩ na wonio wendo torĩa ũngĩthiĩ thibitarĩ ici ingĩ. Rĩu nĩ gũcenjia ũrĩa andũ meciragia ũhoro wa public hospital na gwĩka respective maternity care na kũrora ũgima wa mwana na mũtumia ũcio wĩ mũritũ kana mũtumia ũcio wĩ na nda. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kawangware Dagoretti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.